Niĩ njĩtagwo Michael Njogu, na Michael Njogu aumĩte nyumĩte kũndũ gũgwĩtwo Kĩmĩrĩguĩ, na Kĩmĩrĩguĩ ĩ thĩinĩ wa Ndia Division, Kirinyaga County. No kũrĩ andũ manjũĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩa nickname manjĩtaga Gas, no mũno mũno ũcambĩki njũĩkaine ta Michael Njogu. Ũcambĩki rĩ, ndambĩrĩirie na kũigua ngĩthikagĩrĩria rĩndiũ, ngathikagĩrĩria rĩndiũ, ngaigua mũndũ nĩ comment kaũndũ, na niĩ ngaigua no nyende gũ comment kaũndũ, ngoya thimũ nga comment, ngaigua ndathomera ngaigua nĩ ndanyotoka mũno ndanogoka. Kwarĩ 2008, ngaigua ndatũma ka message kamwe mũthenya, ngacoka rĩu ngaigua nĩ ndĩrenda gũtũma tũingĩ tũingĩ. Rĩu ũcambĩki ngaigua wanyingĩra biũ, na ndaumagara na kũu taũni-inĩ itũ ya Kĩmĩrĩguĩ, kana ndathiĩ kũndũ ta Kĩrũgũya, ngonaga andũ mera ũyũ nĩwe Michael Njogu, ngagũra soda nĩ mũndũ ngakena mũno. Ngaigua nduogeirio mũno. Koguo ũcambĩki ngaigua no warũma thĩng'a. Niĩ ndiorĩte maitho hĩndĩ ĩyo, maitho ndĩrorire 3 years ago, 2015. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩronaga. Koguo mũndũ ta Njamba Makuta nĩ ndĩmũĩ. Ndorire maitho nĩ ũndũ wa brain tumor. Brain tumor ĩyo, bahati njega ĩtiarĩ na cancer, no yakĩrĩ ndungu mũno ndathiĩ India, thibitarĩ ĩtagwo Medanta, nĩ yarutirwo for 8 hours na and one day in the theatre, na ngĩkoma wiki igĩrĩ kũu India. No maitho matiacokire, ngĩthiĩ India, ona ndionire India ũrĩa kũhana. No ndiaiguire gũkua ngoro. Ndaiguire na mbere gũthiĩ ũcambĩki ndoka gũkũ, thutha wa kũ relax na kwĩĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcambĩki ũkũingĩra ngoro-inĩ yaku, ũtiumaga. Nĩ ta musician kana mũhunjia. It's a calling. Mũndũ no aiguaga kwaria na andũ na kũmahe ũhoro. Maũndũ marĩa ndagĩire namo mũno maritũ ndora maitho mũno ũcambĩki-inĩ, nĩ mũndũ wa kũndũmagĩra message. Rĩu rĩngĩ njikarĩte haha gĩtĩ-inĩ ndĩ nyiki, nĩ ndĩraigua program na nĩ ĩrecangĩro. Na rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda gũtũma, rĩu ndaruta thimũ rĩ, ngakĩrigwo wũi ngũtũma atĩa ma. No ndacokire ngĩhũthĩrwo nĩ ũhoro ũcio, ngĩgĩa na andũ a kũndeithagia, na marĩ o gũkũ, rĩu makamenya mathaa maya nĩrĩo Michael atũmaga message. Mũtumia wakwa no nĩ ambĩte gũthiĩ hanini, nĩ agũthiĩte handũ hetagwo Mwea, no nĩ ndĩ andũ mokaga kũndeithia, ũmwe etagwo Susan Wambui, ũcio ũngĩ etagwo Charity Muthoni. Ndokĩra kĩroko rĩ, nĩ njigagĩrwo message thimũ-inĩ, ngatiga ndabangĩrwo message ĩmwe ĩrĩa ndĩrenda gũtũma. Ciakinya thaa rĩ, akorwo ndĩrenda kuga ndĩ present rĩ, ngakĩruta thimũ harĩa ngũigĩrĩire gĩtĩ-inĩ, ndaruta thimũ rĩ, ngahihinya okay. Kũhũra nĩ hũraga, ta rĩu ona ũngĩtiga wanjigĩra namba haha, nĩ ngũhũra rĩndiũ-inĩ. Ũtiga wanjigĩra ũguo nĩ ngũhũra, na nĩ ngũgiginyana nginya ĩingĩre. Ũgiginyane, ũgiginyane ũkaigua ĩrakwĩra busy, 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 rĩa mũico ũkauga nĩ yaingĩra. Ũgakena mũno yaingĩra ũkamenya rĩu nĩ ndoerwo na nĩ ngwaria. Niĩ nyendete PM Squared mũno, na ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Boni wa Thũita ũyũ comedian. Njiguaga makĩnjaka mũno. PM mena macang'i, njiguaga gũikara kĩrĩa o rĩndiũ-inĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manyarĩ thĩinĩ wa program ĩno yake Njanja ya Mĩtũrĩre. Ĩyo ndimicaga. Ta rĩu ndini ya wiki ĩmwe hatokĩte mũndũ ũrĩa ndĩmũteithie. Ta rĩu mũndũ akanjĩra mwana wakwa nĩ orire, na mama no nyende ũndeithie, mwana ũcio wakwa ahote kũiguĩkana kwa Manyarĩ. Kana ndĩna mwana mũrwaru ĩ, Michael ndũkĩndeithie ĩ, ũrĩa message yakwa ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa rĩndiũ ĩ, mwana ũcio akateithĩrĩrio ĩ, njĩke harambee. Nĩ ndiragia mũndũ, nĩ njiguaga ngarĩhĩrwo igũrũ. Niĩ gũteithia mũndũ, na nĩ andũ ona gũteithia mũndũ, nginya kũmuonia kũhũra thimũ, ndirĩ ndarĩhia mũndũ. Ndutaga wĩra wa Ngai. Uga rĩrĩ, hau Ngai wahota kũhotithia rĩ, na wahota kwana nginya gũka kwana mũndũ ta Rona rĩ agũteithie rĩ, Ngai njiganĩire. Na nĩho rĩu ngĩkwĩria no nginya o accept, na adjust, na accelerate. Njĩraga Jeff rĩ, nĩ mũndũ wĩ mathekania mũno, na njĩraga nginya nyitaga ndagu akiuga, Kĩgwa! Kũhiha mũrĩo! Kĩgwa! Kũhiha mũrĩo! Ngaigua ũcio ũkĩnjĩra ũguo rĩ, agatheka, na niĩ ngathekera ho. Njĩtagwo Njenga wa Wambui.